Mwanake ũrĩa ningĩ nĩ arehe 250. Ũũ nĩ wendo. Ndikwanĩrĩra magi no nĩ nguga atĩ nĩ wa kairĩtu nũ nĩ njega. Wangarĩ ũkuona ũkuona DJ nĩ DJ Wangarĩ nĩ atũhe 400. Mũhũrĩre irũhĩ rwega ndamũthaitha. Rwĩmbo rwake nĩ autio nĩ egũbangwo nĩ DJ. Ũyũ nĩ mũrata waku nĩguo augire. Augire ndwakomaga ũtamuonete. Kamwakĩrĩraga. Oh. Kĩrĩro watwara mwena ũyũ. Na nĩ ma hĩndĩ ciothe twanathiĩ he mũhonokia no nginya tũrĩ nginya tũrĩre. Na nĩ akũrehera rita ng'ima. Rita ng'ima ya iria mũhũrĩre irũhĩ rwega andũ a Ngai. Nĩweka atĩa? O kahora kahora. Bas! Tamba ũrigie ndĩkie na aya. We no nginya tũkũgathĩrĩrie gũkũ. Mũndũ aruta wĩra mwega nĩ aruta wĩra mwega. We wĩna indo ndĩrenda ũyũ. We aya nĩ maroka aya. Ĩni mũini wothe woka thaa ici nĩ oke haha. Kairĩtu gaitũ nĩ ũinire wega mũno. Ciringi 200. Ngai akũrathime. Nĩ mwarũgamĩrĩrwo nĩ mwanake ta ũyũ. Ta menya thutha wa gũtũhe ciringi 10,000 nĩ atũgũrĩra kanyamũ gaka ciringi 5,000. Ugai arathimwo. Mũhe karamu na ngiri. Na ndũgakĩrie hau. Ah, ah, USB. Ĩno nĩ aheo burĩ. Nĩ aheo burĩ. E, kau rĩ rĩu twĩ ũguo nĩ waheo burĩ. Sawa. Rehe 5,000. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Anjĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ gũthaka mũthakaga na gũkũ tũgĩthiaga na roho. Agũra 2,000. Ĩhĩ nĩ mũkuongerera rũhĩ, nĩ mũkuongerera, nĩ mũkuongerera. Ũmũthĩ Tiriza nĩ mũthenya waku, ciringi 500 cia karamu. Thank you. Nĩ ma, ũmũthĩ nĩ mũthenya waku. NK, njiri ũrenda atĩa? We wĩ hau, wĩ haha mũgeni, rehe indo ici. Tũtanakinya ha indo, ũka Sami Marcus. Ũyũ rĩ, ugai ĩ. Njĩtĩkiai wega. Ũyũ ĩ. Nĩwe ũrahũrire rwĩmbo rũu Ngai, korwo, ĩ Ngai, korwo Ngai wakwa ndwokire. Anga ningĩ ndũkanareke ngariganĩrwo. Na nĩwe ũtũhũragĩra nyĩmbo na njĩra njega biũ. Rwĩmbo ruothe ũigua rwaga Marcus. Ũyũ nĩwe ũkoragwo athakĩte rwĩmbo rũu. Nginya nginyanagia na hau mũtingĩhũra rũhĩ rwega. Mũhũrĩrei rũhĩ rwega. Nĩ tũranyita, nĩ tũra understand. Na tondũ rwĩmbo rũmwe ndarĩhirie, arĩhirie rũmwe akĩaga kũrĩhia rũmwe. Aiga ekũheana 4000. Tũmũringĩre irũhĩ rwega. Nĩ wĩkaga wega mũno Sami. Angĩkorwo wĩ hana wĩ mũini na nĩ ũkwenda kũrekonderwo nyĩmbo, namba yaku nĩ tũkũheana. Nĩ ũretwo? Andũ aya nĩ magũkania na maregana na roho wa ũmang'a. Nĩ maregana na roho, eh? Ũrenda mbia cigana nĩguo aroria? Sawa, neana 5. Wenda gũkĩrũa mũkĩrũe. Niĩ ndingagĩra. Tirĩ ũrũaga na mũhonokia. Kai muona magegania andũ a Ngai. Aca ndienda cirutanio. Niĩ ndĩ designer. Kuma kũrĩa Naikuru. Njĩtagwo Jane Wang. Nĩ ma. Nĩ kũngĩzingĩzire measurement cianyu. Ũguo okorwo hena handũ hegũkorwo na adjustment rĩ, nĩ sundress. Tũtikũrutania nĩgetha rĩrĩ. No twage kũrutania. Andũ mamuona rũciũ matikanaige atĩrĩrĩ, ĩno akĩrĩ ĩrĩa. Ũyũ rĩ nĩ gũtuma atumaga akorwo designer. Nĩ mwanyita andũ a Ngai? Arangeci ũguo tondũ aroraga mũndũ ũguo akamenya kĩrĩ ũrĩa ũngĩkĩra. Rĩu rĩ arona ũyũ angĩkĩra igana ũũ na ũyũ angĩkĩra igana ũũ. Arathiĩ aratuma o ũguo maigana cia igũrũ na cia thĩ. Nginya tũu tũnini? O, tũu tũtirĩ ho. O, sawa, tũu nĩtuo ararigirwo. Na nĩ ũru mũno tu tũkĩgwa. Githĩ tiguo ĩ? Ĩno ĩngĩ no ĩnyitwo. Mũhũrĩre irohĩ rwega biũ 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 biũ. Etagwo Jane Wang kuma Naikuru. Wĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩongerera? Ĩĩ nĩ nyonete mũgĩthiĩ na kĩnyua iratũ South Africa. Ĩ mũtiathiĩ na mũgĩcoka? Rĩu mwĩ gũkũ. Mwatua gũthiĩ mũgatwĩra. Asanti. He ũhoro mũhonokia. Okay. Keki ĩrĩa tũkũrĩa gũkũ rĩ, tondũ nĩ tũkũrĩa keki andũ a Ngai nene mũno tũhetwo nĩ ũyũ na ndaratũrĩhia ona kĩ. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Anenete keki ĩngĩhũnwo nĩ andũ 5,000 na na acoka ongerera ciringi 2,000. Ugai arathimwo. Ũka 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 ũka. Ah, ngeithi ndĩngũkũhe rũtha ũkũnoga kĩu kĩande reke ngwĩre. Nyita. Nyita gaka. Rehe ithatũ. Icio nĩ nyĩmbo iria igua ciũkĩte na mũrurumo. Nginya wĩ bara ũguo ũkeraga Ngai na rĩu korwo nduokire rĩ, ngari ĩno nĩ ingĩrĩ nayo. Korwo nduokire macini ĩno ya kũruga keki nĩ ingĩrĩ nacio. Thiĩ M-Pesa ngũhe namba. Ona ũgũthiĩra o haha. Ĩĩ ngũkũhe namba o rĩo. Haya. Njiri. Wĩ mũtũme kana nĩwe? No sawa. Gĩtĩo kĩu nĩ gĩa bata mũno. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. E, handũ-inĩ ha kambuni ĩtagwo Kĩmuma Engineering System nĩ tũkĩte nĩgetha tũ support Triza na kuma rĩrĩa Triza akĩambirie gatarũ gakĩnyuire maĩ tũkoretwo tũkĩrĩ nake hamwe kũrũgama nake na eci nĩ mũira nĩ tũtũmangĩte mũrigo na ti rĩmwe kana merĩ na rĩu igongona mũratwĩtĩte ira nĩ makana nĩ maheni ĩ maratwĩtire ira ithuĩ mũbea na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũngĩtũcerera thĩinĩ wa nduka itũ harĩ gũ Kasarani, just opposite Kasarani police station kana kũrĩa ũguo CBD Kamae Kamae Road twĩna nduka hau ũguo branch ta ithathatũ ũguo no ũngĩenda gũtũkinyĩra namba itũ ya thimũ nĩ 0793494949 0793494949 kana 0793595959 wahũra namba ĩyo no ũtũkinyĩre harĩ wendia wa CCTV solar system maũndũ macio mothe mwoka nĩ mũgũtũkora na mũna nĩ tũkũmũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũndũ gwĩtwo ti mũbĩa. Of course ciakwa ciakwa rĩ to kĩama. Aya andũ a Ngai reke ndĩmwĩre niĩ nĩ nyuma njĩkĩrĩre mũno andũ arĩa marũgamĩte mũno na Triza o ũrĩa wothe kũrĩ na kambuni iria ciothe ikoretwo ikĩrũgama na Triza. Triza aranjĩrire ngatigĩrĩra nĩ ndĩracikĩrĩra mũno ũguo njiri tũrĩ akenu tondũ nĩ matũhe 20,000 mahũrĩre irũhĩ wega macerere harĩa Kasarani nake njiri we mwene acoka ongerera ciringi 1,000 yake ĩmwe wĩkũigua kĩama ũkamenya nĩ kanu sawa mũringĩre irũhĩ rwega ĩyo ĩmwe nĩ ya njiri icio ingĩ nĩ cia gũtũmwo 20 haya kũringana na ũrĩa Triza aranjĩrire aranjĩrire ngekĩrĩra mũno kambuni iria ciothe cimũnyitĩrĩire ũndũ ũngĩ na arĩa mamũnyitagĩrĩra na arĩa makoretwo nake ndĩmekĩrĩre piũ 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 ta rĩu Spencer nĩ Spencer ndĩrerirwo o ndaikaranga ngera andũ thaa ici kamũtu no kĩ mũtinaiga wega kamũtakendete mũringaga Spencer ũguo kamũtu no kĩ aha na tondũ no ngũmeta haha itanakinya hau nĩ ngwenda gwĩta madam nĩtwa nĩ rĩrora kuma kũrĩa Sylvia kuma kũrĩa kwa Royal Acres oke atũgeithie acoke atũgame na Triza ũrĩa kwahotithio nĩ mwathani. Karibu sana madam Sylvia. Wapi makofi? Wapi kelele? Wapi makofi? Murega, habari zenu? Hama rĩtwa njĩtagwo Sylvia, nyumĩte kambuni ya Royal Acres. Triza nĩ brand ambassador witũ. Tũndiraga na mĩgũnda, Twĩna mĩgũnda mwena wa Kamuru, Kantafu, Mang'u, Maĩ Mahiũ na Makũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha kũrũgama nawe na Kamakis nĩ arandirikania. Twĩ haha kũrũgama nawe, ndĩrenda gũkwĩra congratulations. It's just a step that umeanza and we'll be there all through the way. And us kama Royal Acres ndĩ mũgeni ndiũĩ. Nĩkĩo nĩkĩo ndagwĩta. Ndenda watarĩria andũ kũrĩa mwĩna mburoti rĩ, ũgacoka ũgagĩtũrathima Triza akaigua wega. Aya, ndigĩũkĩte ndĩ ika, ndĩna andũ akwa no marũgame harĩa marĩ. Andũ ake ũkarũa rũgamai. Tũgũthiĩ mbio mbio. Acio othe tumĩte kambuni ĩmwe ĩyo ya Royal Acres. Mahũrĩre irũhĩ rwega, mahũrĩre irũhĩ rwega. Ũngĩkorwo nĩ ũracaria mũgũnda, nĩ ũrenda handũ ũngĩigithia, you can see any one of them mena t-shirt ciandĩkĩtwo Royal Acres. Okay. So us as a company, Na namba ya thimũ ĩ harĩa. Ĩ namba itũ ya thimũ ĩ harĩa nĩ 0746 501 591. Wow. And us as Royal Acres, Ndũkĩre ũcio ũngĩ nĩ kwambĩrĩria. Nĩ mwambia kũgĩa gathĩna. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kwambĩrĩria. Ngiri ĩmwe igĩrĩ ithatũ. 50,000. Wapi makofi ya Royal Acres? Gaka. Mone kĩndũ kĩega. Ah, yes, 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 yes. Roraga nguo, roraga nguo, roraga nguo. We ũhonokagia andũ. Eh? Gaka nĩko kanene? Yeni. Ũka mwana witũ. Ona mũndũ ũgũbatara kũhũrĩrwo rũhĩ rwega. Ugai arathimwo. Nyita gaka. He 12,000. Only. Only. Mbona mũtingĩona tarĩ ũndũ Ngai wa matu-inĩ Ngai. Eh? Oka. Mpatirie simu. Lazaro ngwĩraga wĩra ũcio nĩguo ũbatiĩ kũruta. Ũkĩhũraga mbica ũkamenya nĩ atĩa Madam Sylvia arenda. Nĩ ndarĩ maũndũ maingĩ. Ĩtiguo. Na ũgatũhũra mbica nake. Ndũtũhũre. Ũkotũmĩre haha. Na nĩ ngũkũhe namba. Haya. Agĩtũmaga. Agĩtũmaga. Taitũ. Heka kairĩtu karĩa njiguire getagwo Tabi. Tabi kei kako wapi? Tugire kũrainwo nĩ aini erũ. Kuja. Thank you. DJ kairĩtu kau ndĩrenda kahakanie. Ningĩ njĩte andũ angĩ atatũ. Ĩkahũrĩra irũhĩ rwega andũ a Ngai, kahũrĩra irũhĩ rwega. Ngoja kidogo, shikilia, shikilia, shikilia. Toa hii kibeti, weka pale, toa kamfuko, weka pale. Uimbe vizuri. Ciana no wega tũgaciĩka atĩ. Wenda kũmũhe? Reke kana gaka kaine. Reke kana gaka kaine, tũhe Trizabia. Eh, sawa. Na ndĩrenda kuga kaũndũ. Sawa, o rĩu ndũkĩrũgame haha kana kaine. DJ, DJ, DJ. Ici. Chwa. Hũrĩrai mwana ũcio rũhĩ rwega. Mwana angĩrenga ti kwenda. Rĩngĩ nĩ mathaa. Mwana ũcio rĩ etagwo Tabikei. Ũkũingĩra hau kĩrĩa YouTube, ũsubscribe na ũmũnyitĩrĩre. Githĩ tiguo ĩ? Thank you. Thank you kairĩtu. Madam Sylvia Triza nĩ akũgũrĩra kanyamũ kau 12,000. Akũhe ngiri 50 na akũgũrĩra 12,000 kanyamũ kau. Ĩtigĩte ĩyo ugai arathimwo. Ũngĩkĩaga gũthiĩ kwa Royal Acres rĩ, to kũu nawe ndũkĩrĩ mũndũ mwega. Ĩĩ ni wenda kamũgũnda ndũthiĩ kwao, wenda gaburoti ke handũ hega. Kuja mami, kuja mami. Nimekupa tu dakika tu moja kwa sababu umeomba. Siongei sana. Habari zenyu? Kwa majina naitwa Mary, Mary Trinity. Wanadeal na michezo ya wamama. Tunafanya campaign za wamama peke yake. Kuna groups tunazokanga nazo na wamama. So nataka tuwe na wamama wangu ni wengi, tuwe friends wa Teresa na wamama huku. Tutatafutana. Hatujakuja na wao. First nataka kuwa rafiki yao wamama. Sikizeni. Na 6000 ndio mtu join mjue tunafanyanga ni tuna campaign, tuna michezo, football, volleyball, mambo mingi sana tunafanyanga za kujitoa stress. So karibuni sana. Lakini leo nimekuja peke yangu, tutatafutana. Asante. Na kutufila, na kutufila bado mnafanya? Kitu yenye unajua mama unaweza. Kuruka miti kutoka kwa hii kwenda kwa hii ingine. Kila kitu. Sawa sawa. Sawa sawa. O hĩndĩ ĩyo tũkwaragia noguo mũini tũtĩĩte ũtĩĩtwo bũrũri witũ wa Kenya na nja ya bũrũri witũ wa Kenya etagwo